Ni gwakinya mahinda mangi ma hwaini wa Sunday mathaa 10 ni tukuhoya kurekerwo ni tondu twacererwo hanini no gucererwo kwiragwo tigutira ni roigwo guo gucererwo tigutira na makiria uhoro-ini wa Ngai tutingio ni ukiri gucererwo no tutingikiuga ati tukwihe ihoto twage kuhoya kurekerwo ni turekerwo na twamuhoya muturekere na ni twakena muno ni kuona mahinda mangi ma gucoka gikaro-ini giki kuma riria twa recordete Sunday kinya mahinda-ini maya ni kimia kigima na ni njui Ngai ni amuikaritie na thayu o torithio atuikaritie na thayu ni undu wina gikeno kiingi muno. Gukinya ati ni twona mahinda mangi ma gucoka ha na kugwatanira thiini wa tabarira njeru ya Kikuyu Gospel Sermons. Riu twambagiriria na mahoya na niwe utuhoyagithagia na ndutina gweta magito maitu twitagwo ateithie no ukorwo he mundu atuona ria mbere. Ni gitagwo Grace wa Kimani na ni gitagwo Pastor John Kimani Ngure. Twacokia ngatho ni undu wa gukorwo ni undu wa gutuhe kanya ga gutungatira hwaini wa umuthi. Ni tukenetio muno ni Ngai ni tondu athiite na mbere na gutumiriria na gutwira ati ni mwihokeku na ni arenda kwihokeka thiini wa muturire waku. Amen. Na hwaini wa umuthi nikio twarehe ndumiriri ya Ngai ya utugi wake wa magegania ni tondu Ngai ni ari ndumiriri akoragwo nayo, ndumiriri ya utugi wake wa magegania. Ngai ndatumanaga maundu mangi ma gukuorota we na makuga ati wikite kana utekite. Arehagia uhoro wa uria Jesu muro wake wa mumwe arutire wira mutheru mutharabaini na nigetha nie nawe tutike akugunika na tutike akugia na moyo mweru, moyo tari wa kubutha. Koguo hwaini wa umuthi nitukenete ni tondu uria Mwathani ikite ona uria turathimite. Koguo nitukuhoya na alafu tuthie na mbere. Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa gutwenda kuria utwendete nakuo. Twauga ni wega Mwathani ni undu wa gutuciria meciria mega, meciria ma thayu. Ugatwiciria Mwathani na njira ona tutangihota gwiciria ithui. Kiugo giaku kirauga ati uria utwiciragia Mwathani ni kuraihaniriirie na uria meciria maitu mangiciria. Twagucokeria ngatho ni tondu no tutanyire maundu mega na ugatutanyira guturathima ona gututua athingu thiini wa Kristo. Ni thengiu Mwathani ni tondu ni mutaratara waku ona guthugunda kwa ngoro yaku Mwathani wathugundire o riria ithui turite tutari na kiene. Na hwaini wa umuthi twagucokeria ngatho ni tondu uhoro uyu Mwathani niguo utanyite ukinyire arata itu aria magututhikiriria thiini wa YouTube ona thiini wa Facebook. Maundu maria mothe Mwathani utanyite kumarathima namo Mwathani twahoya hwaini wa umuthi magituika ma kurekererio na nigetha makinye ngoro-ini ciao. Twahoya Roho Mutheru wa Ngai atuike wa gututongoria ona wa guteithia maundu-ini mothe nigetha kiugo giaku Mwathani kiumwo thutha ni hinya waku. Onokania uria Mwathani honokanagia naguo twahoya ati ni gukinyira andu aku aria othe Mwathani magututhikiriria marotungana na utugi waku wa mwanya thiini wa ritwa ria Jesu. Kuhoera twetikia na twa receive thiini wa ritwa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. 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 Ni tukwamukira kuhona, amukira gutugwo ni Ngai, amukira maundu macio mothe twahoya tondu niguo Ngai ekaga. Ngai oguo watwira. Na ni twaririe uhoro ucio Sunday hindi ya twari haha tukirespond hari monabii makoretwo magiuka thiini wa bururi wa Gikuyu na tukiuga ati tuthikiririe wega ithui andu a ruriri rwa Gikuyu tondu kundu kumwe ni turora network ya Ngai, ni turona nona Ngai tukaga kumuona toguo watwira tugeciria Ngai aratuora toguo ni kuhoyaga andu gwaritie ona mahoya no taguo ahoya kuria andu marakinya mageciria atiriri ati Ngai aratumirira murakaru akanite athukite arakarite
no tiguo kuhana ni undu maandiko ni maratwira atiri thiini wa Ibrania 1 hau kiambiriria ungithoma ati Ngai uria watwaragiria na njira ya nabii riu ni atwaririe na njira ya muru wake wa mumwe uria atuhete kana uria atuite in fact no tuthomera hau Ibrania 1 muhari wa mbere kinya wa kana. Hebrews chapter 1 verse 1 to 4. Kigo kiake gikauga Hebrews Ahibrania 1 kuma muhari wa 1 gukinya muhari wa kana. Ngai uria waragiria maithe maitu matuko-ini ma tene na tunua twa anabii akaragia na ikero nyingi na njira nyingi o matuko-ini maya ma kurigiriria ni atwariirie ithui na kanua ka murio uria atuire mugai wa kugaya indo ciothe ona cio thi ciothe aciumbire na njira ya murio o ucio nake we tondu wa uria akengete nionithanagia riri wa Ngai na niwe muhianire kuna wa uria Ngai atarie na ningi niwe utiragirira indo ciothe na kiugo giake ni uria ki na uhoti ucio ri arikia kuhoroheria andu mehia agiikara thi guoko-ini kwa uria mwene ukaru o kuu iguru nake niwe ni gutuo atuirwo munene gukira araika o kuringana na uria agairwo ritwa riagirite gukira riao. Ungithikiriria hari ugurio munene muno wi handu haha ati riu Ngai ndaranjorota Kimani kana agakuorota we no ni guturotera aratuorotera ithui onei murio wakwa uria uhingitie uria uria nderanagira na nabii ri riu ni ndirenda kumwariria ukai uria nderanagira ri riu ni muhingu haha ukani mwirorere ukani mwionere ukani mwiguire na munabii wothe riu we mahinda-ini maya ni agire no korwo agitaukirwo ni ndeto ici uguo wona ngige ndukambe kurora ngige kana kiguo rora kanua ka muru wake kana uiga atia kiugo kiria kiugitwo ni murio wa Ngai uyu wina uhoti wothe uyu waheirwo indo ciothe ona kiguo kiu ni muhe ona ngige icio ni muhe wathani na hinya uhetwo Kristo Jesu na ithuĩ tukorotererio kuriwe. Wow. Praise the Lord. Amen. Na tungiaga gutaukirwo guo ni turitwaranaga kundu kumwe tugetana tukahundurana kuma kuri mutharaba na kuriuka kwa Jesu tukahundura andu kumonereria maundu ma kumatuanda ma kumamakia nigetha ona ndio nigetha ki rimwe andu no guthiturana oro uguo no karigwo niki kiragiria mundu ende andu mone ukuri wao mone Jesu uria wamakwiriire uria wahorohirie mehia mandu uria tondu Jesu niwe anja ya Ngai maundu-ini me mothe. Wow, kwanza ni hagenia muno harauga atiriri na ningi niwe utiragirira indo ciothe na kiugo giake ni uria kina uhoti. Wow, niwe utiragirira maundu mothe na kiugo giake ni undu wa uria kiri na uhoti. Mariamu ri metitwo hiki na Jesu na andu aria mari kundu kuu gwitagwo kana ya Galili mari kengwete uguo ni nyonaga mari akanitha ya Katholiki mari akanitha ya Katholiki tondu riria ndivei yathirire matiathire na kuri Jesu mathire kwi nyina makimwira Maria mutheru nyina wa Ngai turirie
muruguo nake Maria ndanyitite uguo na Jesu nĩ acokirie kiuria kiu gatene muno nigetha gutikanoke ngwiciria ne Jesu nĩ onaga nĩ gugoka hihi andu mageciria ati nyina ri niwe mediator na hindi iria Mariamu athire kwi Jesu akimwira andu aya nĩ mathirwo nĩ ndibei Jesu nĩ aregire ku engage na Mariamu akimwira riu mutumia uyu niki what is between me and you na Mariamu nake agitaukirwo ro rimwe uyu nakorwo ndi muciarite tini njagiriirwo ni kutuikaga connection yake na andu agethi kuri andu Mariamu no gathoma thiini wa Johana kana ya Galili Jesu ri Mariamu akira andu atiriri andu aya mathirirwo ni ndibei thiei kuri we naguo ndu uria wothe akumwira na kiugo giake ri wikei ucio guo tondu na kiugo giake kiria kiri na ugoti niguo atuthomera niguo Ngai amuheanite uyu niwe twaragiria uhoro wake ni anabii riu ni okite niwe turorotererio kuri we na no hoya andu aitu aria maragia ruthiomi rwa Gikuyu twitikire kurora Jesu Mariko magita looking unto Jesus the author and the finisher of our faith ati turamurora we na niwe kiambiriria na kirikiro kia witikio witu na makiria hujia a bururi wa Gikuyu anabii ainia nyimbo cia Gikuyu Jesu ni araga thiini wa nyimbo citu ajeria Ngai aheanite igathiikwo ni tuhoro twiho twa ngigi twa kiguo twa maundu maria maroneka ni ukuigua nyimbo cia gospel ciretwo corona rwimbo rwa gospel akinya kuigiria ritwa corona na no igua uyu ni ahetwo ritwa rikirite maritwa maria mangi kinya maraika ritwa ria Jesu riaga rwimbo-ini rwaku ritwa ria Jesu riaga sermon-ini yaku muhunjia wetagwo Spurgeon igire atiriri akihunjiria atungatiri akimera mutungatiri ungigekora na githomo gitari na uhoro wa Jesu tigana na kioreke kiumia gitire kiandu matire kuigua ungigakorwo wikore na uhoro ti wa Jesu ni mitaratara ya maundu ni gugatiga guthoma muthenya ucio inuka o ginya riria ringi urikorwo na githomo kina Kristo Jesu na no gwingira muini wa nyimbo no gwingira munabii no gwigikwira we uratuthikiriria ndagika ino angikorwo ti Kristo Jesu aja na njiraga ndona kanitha witu atiri meraga atiriri hindi ria wina ihoya kana ibataro mbere ya Ngai ri itikira kwira mwathani kiria ndirabatara ni manifestation ya Kristo Jesu na ndireiganira ni mbeca ti mbeca ndirabatara ndireiganira ni tukutiga guturwo ndirenda manifestation yo honokanio na hinya na uhoti na riri uria wi thiini wa Kristo nguranirio I want Christ manifested in my situation ndirenda Kristo we mwene aguranirio thiini wa situation iriku tondu Kristo niwe aja ya Ngai gutire kuhona gukirite Kristo gutire gutuguo gukirite gwe Kristo ndona toraro handu hangi ni harauga atiriri ati atuirwo mugai wa kugaya indo ciothe atuirwo mugai wa kugaya indo ciothe riu nturona andu makihangaika muno magithumbuka muno magikigeria gwetha maundu na gwetha indo no riu ri ha kiugo kia Ngai kirauga ati niyo atirwo ki mugai wa indo ciothe akuga indo ciothe indo ciothe I mean geciria atiriri maundu maya turararanira tukiugaga kuhana tondu tutekite I mean Ngai aratuima giki na giki ni tondu tutikite ona nona gona uhoro ucio tutararingana na kiugo kia Ngai ndira korora kiugo kiriri na kana gio kunyita turore Aroma 8 muri 17 tuone kana gio kunyitana nikio ndiretha hau ha Roma 8 wow iko na tunamba tudogo ke hoto thoma ke thoma gona keragwo namba cia maguru-ini cigana Romans Aroma 8
Okay, mwari wa 17 ukaiga atiriri na riri akorwo turi ciana ciake ningĩ tũrĩ agai o agai a Ngai tũgagĩtuĩka tũrĩ o a kũgayanĩrio hamwe na Kristo. Ũguo nĩguo tũtariĩ kũngĩgĩtuĩka atĩ tũnyamarĩkanagĩra nake nĩgetha tũkahota ona kũgwatanĩra rĩthi nake. Waigua na haria nĩ akũgaĩirwo indo ciothe. Na rĩu haha nĩ hatuĩka atĩrĩrĩ ũgai witũ rĩ naguo roka gũtuĩka joint heirs nĩguo kĩrĩkanĩro gĩakwa kiugĩte tũkatuĩka agai hamwe nao nake. Ũguo korwo nĩ kũrĩ kĩndũ tũrabatara ithuĩ tũtingĩgĩetha atĩ ũndũ gĩtarĩ kuo, tũngĩgĩetha tondũ nĩ kĩgaĩirwo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo arĩ wa tũthomire atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wataragĩria na njĩra ya nabii rĩ rĩu matukũ-inĩ maya rĩ atwarĩirie na njĩra na kanua ka mũrũ wake. Amen. Na handũ hau hena rĩciria ngoretwo ngĩciria mũno korwo andũ aitũ no mambĩrĩrie kũhũndũrwo andũ mambĩrĩrie kũrora na gwĩtĩkĩra kũ-focus thĩinĩ wa ũhoro ũrĩa Ngai we mwene focusĩte tondũ kũroneka atĩrĩrĩ watũthomera atĩrĩrĩ atĩ ũcio nĩwe ũkengete na ũkengu. Alright? Ũrĩa wothe yes atĩ Ngai we mwene image yake angĩenda yonwo thĩinĩ wa Kristo. Praise the Lord. Amen. Tondũ rĩu handũ hau ndiũ kana nĩ tũratindĩra kaũndũ kanini no niĩ nguona tarĩ ũhoro mũriku mũno ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rwĩmbo-inĩ ruothe. Ta rĩu niĩ rĩmwe nĩ ngeragia kũgũra nyĩmbo nĩ nyendete niĩ nĩ hũraga ngita na nĩ nyendete nyĩmbo no nyĩmbo citũ cia Gĩkũyũ nĩ cirathiĩ ũgĩkona rwĩmbo rũmwe rwĩna ndeto ta icio ũratũthomera ũkona nĩ waikara ndũnona ona sermons ũgũthiĩ YouTube ũkaigua mataro ma maũndũ marĩa ũngĩka ũrĩa ũngĩgũra ngari ũrĩa ũngĩgĩa na mĩgũnda ũrĩa ũngĩgĩa na indo no kĩndũ kĩngĩguna ngoro yaku ũgĩe na kĩhurũko ũgĩe na thayũ you know. Na ndiraria ũhoro wa atĩ twage indo nĩ tũgwetha no mĩri yayo rĩ nĩ kiugo kĩu gĩake kĩrĩa kĩna ũhoti ũhoti power nĩ kĩndũ more important gũkĩra things. Alright? Na ũru mũnene mũno nĩ atĩ nĩ tũrathiĩ tũkanyitwo nĩ mabataro marĩa twĩnamo tũkaga kuona anja ya Ngai yo nyene Christ. Ũhoro ũcio tiguo tũgũthomaga ũmũthĩ no tũtagĩkorwo na comment ũkwenda comment. Rĩu tũthiĩ harĩa tũgũthiĩ. Okay. Nĩ ngwenda tuome maandĩko marĩ thĩinĩ wa Aroma 3 mũhari wa 21 kinya 26 harĩ kaũndũ ũmũthĩ ũngĩririkana kiumia kĩrĩa tũrĩgĩte twarĩ na mũgeni warĩ haha twĩtaga Ben Fetcher na mũtumia wake na magĩtũrathima mũno na ũngĩkorwo nduonete video ĩyo no ũcoke harĩa video cirĩ YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ ũrore video ĩrĩa yarĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ hwaĩ-inĩ na Ben Fetcher nĩ atũtarĩirie mũno na agĩtũruta kaũndũ karĩ kariku mũno ka benefits kana faida okay na agĩtwĩra ti ngerenwa nĩ faida ya ũkorwo tũtuĩtwo athingu. Na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro ũcio ndĩrendaga kwaria ndeto ingĩ ũmũthĩ no ndaigua Mwathani aningĩrĩria tũtikambe gũthama na ihenya mũno hau nĩ twarie kiugo gĩkĩ gĩa gũtuo athingu gĩkĩ gĩatũhe faida na ti ngerenwa gĩatũhe faida gĩatũguna gĩatũteithia. In fact faida ĩmwe twaiguire nĩ atĩ nĩ kũrĩ na thayũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na Ngai na tũkĩrwo ningĩ nĩ tũgĩte na access okay access kĩgĩte atĩ ũkinya wega-inĩ wa Ngai ũkinya wega-inĩ ũyũ wa Ngai tũrũgamĩte thĩinĩ waguo. Alright? Tũgĩtarĩrio faida nyingĩ mũno cia no kiugo gĩkĩ kĩa gũtuo athingu rĩ ũritũ wakĩo ũhana atĩa na nĩho ngwenda tũthomere hau thĩinĩ wa Romans 3 verse 21 verse 21 to 26. Okay.
no rĩu ũthingu wa Ngai nĩwonanĩtio na ũndũ ũngĩ thengia ũhoro ũcio wa watho. Naguo watho o ũcio onao anabii nĩ airaguo, na nĩguo ũthingu wa Ngai ũrĩa ũheagwo andũ othe arĩa metĩkĩtie, ũgakĩgĩo naguo na njĩra ya kwĩhoka Jesu Kristo. Amu ũhoro wa gũthurania andũ gũtirĩ. Wow. Nĩgũkorwo andũ othe manahĩtia magakĩgĩa gũkinyĩrĩra riri wa Ngai. Magakĩaga gũkinyĩrĩra riri wa Ngai. Na tondũ wa wega wake magatuagwo athingu oguo tũhũ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa makũũrirwo nĩ Kristo Jesu. Ũcio nĩwe Ngai oimĩririe atuĩke ihaki. Nĩ kũruta thakame yake narĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithie Okay. Ũcio nĩwe Ngai oimĩririe atuĩke ihaki. Akĩmumĩria atuĩke ihaki. Nĩ kũruta thakame yake narĩo rĩtuĩke rĩa kũrehithie ũiguano kũrĩ rĩa kũrehithia ũiguano kũrĩ arĩa mangĩkorwo marĩtĩkĩtie. Agĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo na gũkirĩrĩria kwa Ngai. Agĩgĩka ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake o matukũ maya tũrĩ, kũmenyeke atĩ we mwene nĩ mũthingu na atĩ nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu o ũrĩa ũkoragwo ehokete Jesu. Amen. Wow. Amen. Kiugo kĩngĩ ũthingu kana gũtuo athingu nĩ kiugo kĩrĩ mũthingi-inĩ mũno ũhoro-inĩ wa ũkristiano. Na ona tũngĩtua kũrutana mũthenya ta wa ũmũthĩ njũrio nĩ mũndũ ta mũrutani wa kĩrĩkanĩro, no ngwĩre kiugo gĩkĩ kĩa gũtua athingu kana kiugo justification nĩ kiugo gĩtũrĩte kĩgarũrĩte andũ aingĩ mũno, na nĩ kiugo gĩtũrĩte gĩthometwo mũno. In fact, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩateithũranire kanitha wa Protestant na kanitha ũrĩa wa Catholic. Ũgĩkorwo atĩ andũ arĩa metagwo Martin Luther, okay, nĩ mathomire ciugo ici twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma, na hakĩgĩa kĩũria gĩa gũcokanĩrio, mũndũ atuagwo mũthingu nĩ Ngai atĩa. Na rĩrĩa kiugo kĩu gĩataũkĩire andũ aingĩ mũno nĩ mahonokire. Ona kinya ũmũthĩ andũ arĩa matũraga mahonokete mahonokagio nĩ kwarahũka na gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai mũtuani, mũheani kana ũrĩa ũtuaga andũ athingu. Na ũngĩkakinya gũkĩra kũmenya Ngai nĩwe ũtuaga andũ athingu, wa mbere nĩ ũkũbatara kũmenya ũũ atĩ ũthingu nĩ nature ya Ngai wiki ng'a. Amen. Ũthingu nĩguo nature ya Ngai ũrĩa watũmaga wĩigue na kũrĩa mbere. Isaia 3 mũhari wa gwĩciria nĩ wa nĩ wa kuma wa gatatũ ũguo gũkorwo gakinya 5 ũguo. Isaia rĩrĩa onete Ngai akoiga rĩu nĩndathira nĩndakua tondũ niĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ mũthingu ũtarĩ mwagĩrĩru. Andũ atene nĩ moĩ ũguo. In fact, o Isaia ũcio gwĩciria 64, Isaia 64 verse 6 yau nĩ arakinya koiga atĩrĩ ũthingu witũ ithuĩ ũhana filthy rags, atĩ nĩ ta matangari, nĩ ũndũ mũthũku ũthingu witũ ũkĩringithanio na wa Ngai. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa twaragia ũhoro wa andũ gũtuo athingu rĩ, nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa miracle nene mũno mũno ĩngĩkĩka thĩinĩ wa mũndũ mũtũrĩre wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngiuga no ahote kwĩkũra kuma gĩkuũ-inĩ kĩa mehia egarũre we mwene atuĩke mũndũ wetĩkĩrĩka mbere ya Ngai pap.
Na maandiko nĩ matuonetie wega atĩ kĩama gĩkĩ kĩmwe kĩa gũtuo athingu nĩ Ngai. Justification nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ataũkwo nĩ ũndũ ũcio. Wa mbere ũkamenya ndũngĩhota gwĩtua mũthingu. In fact, ũngĩthoma maandiko marĩa marũmanĩrĩire hau tũgũthomaga, Paulo nĩ akĩrĩrĩirie kuga atĩ kinya arĩa mena watho ndũngĩmatua athingu, na nĩtwarĩrie ũhoro ũcio Sunday. Ũguo mũndũ wĩkorete atarĩ na ũhoti ũrũgamĩte mbere ya Ngai, Ngai nĩ mũthingu, nĩyo nature yake, nĩ ũrenda gũkinyĩra na Ngai na ndũngĩhota tondũ Ngai ndangĩhota kũnyitana nawe. In fact, ũngĩririkana harĩa Exodus 19, andũ moimĩte Misiri merũgendo-inĩ wa gũthiĩ itũra rĩa kĩĩranĩro, na rĩrĩa marĩ ho magĩkinya kĩrĩma-inĩ makĩrwo moke macemanie na Ngai. Exodus 19. No Ngai akĩmera no mũtingĩhota kwambata mũke tũcemanie nĩ ũndũ inyuĩ nĩ mũgũkua. Okay, mũndũ angĩhana ta kwĩyutĩrĩria, ona to mũndũ ona nyamũ, kĩndũ gĩothe kĩngĩhana. Na Ngai akĩra Musa ta maita merĩ, ĩra andũ aya matikagerie gwĩka atĩa, tondũ that's how far. Ũguo nĩguo kũhana gatagatĩ-inĩ ka mũndũ na Ngai. So finally gũcoka gũkora mũndũ ũkĩte akagarũrũka, agatuĩka nĩ etĩkĩrĩkĩte ta wĩikarĩte atĩ wĩ wa Ngai, wĩ wa nyũmba yake, wĩ mwana wake. Nĩ kĩama kĩnene mũno na gĩũkaga na kiugo gĩkĩ kĩa justification. Na justification nĩyo miracle ya mbere ĩrĩa ingiuga nene mũno ĩgĩkorerera muoyo wa mũndũ o wothe. Harĩ ciugo igĩrĩ nĩ time itarĩ nacio, na ya kuonania ciugo icio nĩ atĩ mũtharaba-inĩ Jesu athire nĩgetha tuoherwo mehia. Mũtharaba-inĩ Jesu athire ho nĩgetha tuĩke atĩa, tuoherwo mehia. Angĩoimire mũtharaba-inĩ athi igũrũ, ũhoro ũrĩa tũngĩhunjanagĩria tu nĩ wa forgiveness, wa kũoherwo mehia. No maandiko nĩ monanĩtie atĩrĩrĩ, nakuo kũriũkio nĩ ariũkirio nĩ ũndũ wa justification itũ nĩgetha tũtuĩkage athingu. Ũguo hena kũnyitanĩte kwa kũriũka kwa Jesu na gwĩtĩkĩrĩka gwitũ. Haha hena rithiti igĩrĩ. He rithiti yumire nĩ ũndũ wa mehia maitũ kũhorohio harĩa mũtharaba-inĩ. Hoima rithiti atĩ mũndũ wothe ũrĩtĩkagĩra rithiti ĩrĩa ya mũtharaba, pap, nĩ arĩa mũkagĩra kũrekerwo mehia. No rĩu kũrekerwo mehia Ngai akona atĩ kũiganu, andũ aya ngũrekera na andũ aya nĩngũgarũra, nĩngũmatua athingu nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro, tũtuĩke a nyũmba ĩmwe, matuĩke a nyũmba yakwa, nduĩke Ngai wao. Kĩama kĩnene mũno na njuge nĩ macaka manene mũno atĩ gũtirahunjia ũhoro ũyũ makanitha-inĩ. No kĩama gĩkĩ ndĩrakwĩra Madam Grace Kimani, nĩkĩo kĩama kĩrĩa foundational atĩ Ngai ũrĩa wohera mũndũ mehia, Ngai ũcio nĩ arenda nĩ ũndũ wa kũriũka kwa mũriũ wake rithiti ĩno yake nayo ndũgatige, ũkue ĩrĩa ya kũrekerwo mehia, no neno ya gũtuo mũthingu nayo ikara nayo. Ĩno nĩyo gũtũmĩte ũtuĩke mũndũ righteous, mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai. Kũrĩa andũ moragia kĩũria atĩrĩrĩ, ũgĩkĩhunjia ũguo pastor ti gũkiuga kũrĩa andũ very righteous, very nekiugo weak. They are not very righteous. They are extremely righteous. Rĩrĩa igua mũndũ nĩ ahonokio nĩ Mwathani, rĩrĩa igua mũndũ nĩ etĩkĩra Jesu atuĩke mũhonokia wake, kũrĩa andũ mamũroraga makoiga atĩrĩrĩ, ũyũ ona tũkiugaga arĩa angĩ, ona mũndũ akaehĩra niĩ ona akorwo nĩ honokete ti ta Pastor Kimani. Rĩu ĩyo nĩ kũringana na ngathĩti yaku. Mwena wa ngathĩti ya Ngai ĩrĩa yumĩte, news cia mwena wa Ngai nĩ atĩ if any man be in Christ, he is a new creation. Nĩ gũtũthomeire hau, ta tũthomere hau thĩinĩ wa Akorintho wa 2:5. Tondũ kiugo kĩa justification nĩ kĩngĩgataũka gĩtũtaũkire ũrĩa kĩhana, no tũkene gĩkeno kĩnene mũno kũmenya ũguni ũrĩa Ngai atũgunĩte naguo, to wa gũtũrekera mehia, no nĩ tũtuĩtwo athingu, tũgatuo athingu nĩ Ngai. Amen. Praise the Lord. Amen. Akorintho wa 2:5 mweri wa 17 ugĩte, tondũ ũcio mũndũ agĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ agarũrũkĩte agatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Maũndũ marĩa ma tene nĩ mathirĩte, nĩ atĩrĩ nĩ matuĩkĩte mangĩ merũ.
Nona riu kuringana na mwena wa Ngai we mundu uyu waherwo mehia na mutharabari na ni wariukirwo nigetha kuma rithiti ya keri rauga atiriri ona to kurekirwo mehia ona Ngai netikiria na ni atuika he's just in justifying you ni etikira ati niwe wa gutarira gwi mundu muthingu ndigwiciria gwi kindu tungihota kuraha ta kiheo gia gutuika andu athingu. In fact Ben Fetcher ni athire mbere hanini gututariria faida cia gutuika andu athingu no tungicoka twambe turugume tutaririo toguo turataririo muthi uhoro wa mundu uria tuagwo muthingu ni Ngai mundu ucio agirwo ni kuiganwo ni kana kuyirwo ni gikeno kinene muno agicokeria Ngai ngatho ati ni Ngai we mwene wikite giko giki tathoma muhari wa 21 hau tanaima hau ugite Ngai ni atumire ucio utari hingo amenyire wihia atuike o wihia ari we ithenya ritu nigetha ithuĩ ni undu wa uria twi thiini wake tutuike o uthingu wa Ngai. Igwe no igwa mutaratara uria warumirirwo ati Ngai ri ni atumire we uria utoe wihia Kristo atuike wihia ithenya ritu. Jesu ndatuikire mwihia ni kuigirirwo igirirwo maundu ma mehia maitu agituika wihia ucio witu agithimwo tharabaini wihia ukiambwo mutharabaini mwiri-ini wake na ithuĩ tukoneka twina ngwatanĩro tunyitithanĩtio nake na gĩkuũ kĩu kĩa mũtharaba ta twaherithanirio hamwe nake ta twakuanĩra hamwe nake nigetha twaũrwo mũndũ ũrĩa wa Adamu wa tene tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũgwatĩtie matũhũ maya ma mehia na ũndũ ũrĩa ũgũtũmĩte tuthukirwo ni muturire. Alright ithuĩ ona tingigena gĩkuũ gĩkĩ kĩroka ona ti maũndũ ma corona turarĩ na thĩna mũnene mũno wa gũkorwo nature ĩrĩa tũrĩ nayo kũrorwo ũguo nĩ Ngai. Okay Ngai nĩ akaremwo nĩ gũkorwo rĩngĩ nĩ ũndũ ndũrĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka no nĩ ũndũ wa ihaki na igongona rĩrĩ arutwo rĩ tarora Ngai nĩrega atĩrĩrĩ ati ni atumire we uria toe wehia tuike wehia ithenya-ini ritu na matanya ni watuthomera hau mbere nigetha ithuĩ nigetha ithuĩ Ngai ni atumire ucio utari hingo amenyire wehia atuike o wehia ari we ithenya ritu nigetha ithuĩ ni undu wa uria twi thiini wake tutuike o uthingu wa Ngai. Ũngĩnyitithio gĩkĩa tutuike ri ni kĩama gĩkũringĩka hau ti ithuĩ tũkũgeria gũtuĩka rĩu ĩhĩ tũgũtuĩka na njĩra ya kĩama kĩnene mũno mũndũ wothe wamũkĩra Kristo na haha nĩho andũ matanyitaga wega mũno rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kũhonokio nĩ Mwathani akorwo ndũrĩ watuo muthingu nĩ Ngai we mwene gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩtuĩka muthingu nakĩo we ndũngĩtua muthingu gũtirĩ mũndũ wanyu dini yaku ndĩngĩgũtua muthingu ndũrĩ na mũnyaka ndũrĩ na mwĩhoko ndũrĩ na igongona kana ihaki ũkũruta Ngai ndagwĩtĩkĩra mundu angĩruta milioni ĩmwe kanitha-inĩ onayo nĩ ũkũruta nĩ gwakithia kanitha no wewe mũndũ ũtangĩtĩkĩrĩka na njĩra ĩngĩ o tiga Ngai we mwene agũtuire agũtarĩre ũthingu wake akũhe ũrĩa ũraheanwo ta ikĩheo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩngĩ tũthomera Aroma 5:17 Romans 5 ũhoro ũyũ wa gũtuo athingu nĩ Ngai gwĩtĩkĩra ona kwanja we mwene gũtua andũ athingu nĩ ũndũ wĩna mĩri mĩnene mũno ũngĩũtuĩria na nĩ ũndũ ũngĩgũkenia mũno kuona Ngai nĩ etĩkĩrĩte gũtũtua athingu thĩinĩ wa Kristo. Amen. Roma 5:17 amurĩ wagĩtuĩka atĩ tondũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe gĩkuũ gĩgĩtũũra gĩthamakagĩra andũ o ũndũ wa mũndũ ũcio ũmwe-rĩ andũ arĩa makinyagĩrio wega ũcio mũingĩ mũno
wa Ngai o makĩingĩhagĩrio kĩheo kĩu gĩa ũthingu kĩheo kĩu gĩa ũthingu nĩwe acio rĩ makĩria nĩ o gũtũũra mathamakaga marĩ atonyu muoyo-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmwe owe Jesu Kristo. Atĩ andũ aya rĩ mamũkĩrĩte kĩheo kĩa makĩria nĩ ya gũtũũra kĩa ũtugi wa Ngai rĩ na ũthingu ũyũ wa Ngai rĩ mũingĩ rĩ nĩ matonyetio ũhoro wa muoyo as in magatonyio muoyo-inĩ naguo muoyo guo mwene rĩ wa Ngai rĩ ũkamatonya thĩinĩ na watũthomera he mũndũ mũgarũrũku agatuĩka kĩũmbe kĩerũ mũndũ ũyũ watuĩka kĩũmbe kĩerũ ndangĩrahotire gwĩtua kĩũmbe kĩerũ na njĩra ĩngĩ na nĩkĩo tũtanathi maũndũ-inĩ ma kwĩra na Ngai arenda atĩa na Kenya nĩ tondũ twaririe mũndũ Ngai arenda atĩa nawe Ngai arenda kĩama gĩkĩ aringagĩra andũ othe gĩa kũmatua thingu the justifier nĩwe justifyaga no justify he is just in justifying us niwe tu justifyaga korwo kuri kindu ingĩamba kũhoya tutanaingĩrĩra kana Kenya Ngai nĩ akũmĩrathima kana Ngai nĩ akũhonia Kenya corona kana Ngai nĩ akũhonia thĩno corona mũrimũ ũrĩa mũrimũ tũngĩenda wambe ũhone nĩ wa atĩrĩrĩ we na Ngai righteousness ĩngĩtua gũtarwo rĩ mwahota kumagarania na ndarakwĩrageria atĩ ũtuĩke mũthingu ũrerwo atĩrĩ na nĩho tũratangatha ũmũthĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai free gift amen wow praise the Lord it's a free gift na korwo twarutana ũhoro ũcio ahunjia athuri a kanitha atumia a kanitha twambĩrĩrie gũtĩtĩria kũmenyana na Ngai ũrĩa atuaga andũ athingu rĩ maũndũ maya mangĩ rĩ maandĩko maugĩte atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo seek ye first the kingdom of God and his righteousness ũthingu ũyũ rĩ thingatai kũmenyana naguo thingatai gũtaũkwo nĩguo thingatai kũmenya ũrĩa ũkaga maũndũ maya mangĩ rĩ nĩ mũrĩongagĩrĩrwo ngeciria korwo twahota kũheana ndũmĩrĩri ya Ngai rĩ ya ũthingu wake rĩ andũ othe manyite ũrĩa ũheanagwo rĩ kĩheo kĩa ũtugi wake rĩ nĩguo tũrĩga atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ ũtugi ũyũ wake wa magegania na ũtugi wa magegania nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ etĩkĩrĩte we mwene gũtarĩra andũ ũthingu wake kũmaihũrĩra kũmaiyũria kũmaumagaria naguo kũmatuga naguo na kũmatua andũ athingu maandĩko magakiuga atĩrĩrĩ seek ye first his righteousness thingata ũyũ abotigana na ndeto cia kana corona kana kĩ na ndĩrĩga corona nĩ gũthira nĩ thire no atĩrĩrĩ yathire gũtiga mũndũ mũthingu kana ũtarĩ mũthingu na gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa Ngai amen kĩheo kĩa Ngai gĩa kwamũkĩrwo ũguo na nĩguo twathoma haha arĩa othe makĩamũkĩrĩte na makamũkĩra magatuĩka gũthamaka rĩu magatuĩka nĩo marathamaka tondũ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka nĩ ũthamaki wa ũtugi wa Ngai in fact injiri ũngĩthoma ũhoro wayo thĩinĩ wa Romans chapter 1 kuma harĩa 16 turerwo injiri ĩno tũrahunjia rĩu ĩno ya ũthingu wa Ngai rĩ aheanwo wĩ kĩheo rĩ ĩno nĩyo power ya Ngai alright ĩroiga atĩ hau 16 na 17 Paulo akiuga ndaraconokera injiri ĩno ya Ngai chapter 1 verse 16 and 17 verse 16 yambĩrĩirie ha okay ukonwo ũguo mũthenya ũrĩa Ngai Romans ukonwo 1 wow athoma 2 arigo nĩ ũraroiga okay nĩ ũndũ ũhoro ũcio mwega rĩ ndingĩũconokera tondũ nĩguo wĩna hinya wa Ngai wa gũtũma mũndũ o wothe ũrĩa ũwĩtĩkĩtie ahonoke o mbere Ayahudi na thutha wao Ayunani tondũ rĩ thĩinĩ waguo ũthingu wa Ngai nĩ ũguũrĩtio ũrĩa ũgĩagwo naguo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia
na kuma ukoimaga o wĩtĩkio o ta ũrĩa handĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu-rĩ arĩtũũraga muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩwaigua atĩ niĩ ndĩraconokera injiri ya Mwathani kana injiri ya Kristo nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wayo kũraguranĩrio thingu ũyũ tũraria ũhoro waguo ũrĩa ũraheana na ũkamũkĩrwo tarĩ kĩheo kĩa gwĩtĩkia. Ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩ arĩa thingu marĩtũũraga nĩ ũndũ wa kĩ? Wa gwĩtĩkia. Kwaya gũkorwo kwĩ mũndũ ũtarĩ wataũkĩrwo kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno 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 thĩinĩ wa ũhoro wa Ngai nĩ kĩrĩa kĩa kwambĩrĩria na nĩkĩo justification na nĩkĩo gĩa gũtarĩrwo gũtuĩka mũthingu nĩ Ngai. Rithiti ya ũthingu-rĩ ũkamĩamũkĩra kuma kũrĩ Ngai we ũrĩhĩte thirĩ. Ĩno tiwe ũrathiĩ kũrĩha atĩ nĩgetha wandĩkĩrwo rithiti, nĩwe ũrĩhĩte thirĩ, we wĩ muoyi wa rithiti. Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno nĩ rithiti ĩno kũrengwo kũrĩa ĩregetwo tondũ mũndũ nĩ arenda gũthiĩ na ũthingu wake wa kĩmũtũrĩre wa watho. Akorwo nĩ Ayahudi, akorwo nĩ andũ arĩa matarĩ Ayahudi nĩ marenda gũthiĩ makinya ma kũgeria gwĩka atĩa. No ũngĩrora wega nĩ ũkuona mũndũ wothe ũkũnyiha metĩkĩre kwamũkĩra niĩ nĩ ndona ũthingu wa Ngai nĩkĩo kĩheo na nĩ ndona ndirĩ na ndingĩgĩa no ĩna hinya wakwa no nĩ ndona atĩrĩrĩ Pastor Kimani na Grace Kimani-rĩ tuge nĩkĩo mamũkĩrĩte for free na magatuo athingu nĩ Ngai na magetĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ĩno mũndũ no age gũgwĩtĩkĩra tondũ hihi wa ũrĩa aragũthima na kana ũrĩa aragwĩciria, but gũtirĩ kĩndũ gĩthaka, let me tell you, ta Ngai we mwene kwandĩka ngoro-inĩ yake na kũrĩa guothe andĩkaga atĩ ũyũ mũndũ niĩ nĩ ndamwĩtĩkĩra na nĩ ndamũtua mũthingu. Praise the Lord. Gũtuana ũthingu ũcio nĩkuo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno kĩagĩrĩirwo nĩ gũtaũkĩra o mwe witũ nĩgetha tũtanyingĩra maũndũ marĩa mangĩ twambe twĩre nĩ atĩrĩrĩ ũkani muone ndũmĩrĩri ya Ngai ya ũtugi wake wa magegania atĩ ũhoro wa gũtuana ũthingu-rĩ ũramũkĩrwo ũguo burĩ gũtarĩ kĩndũ mũndũ arorio, gũtarĩ kĩndũ mũndũ ararĩhio, mũndũ aretĩkĩrĩka mbere ya Ngai na Ngai akaiganĩra atĩ nĩ etĩkĩra mũndũ ũcio na amũtua mũthingu. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Wow. Ni horo mwega ucio. Twahota Ni horo. Ni horo mwega ucio ni horo riu Benja okire Sunday. Yes. Akiuga atĩrĩ ni ũndũ ũcio rĩ kuona atĩ nĩtũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia-rĩ nĩtũikarage o tũiguaine na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. O ũcio ningĩ watũmire twĩtĩkĩrio tũkinye wega-inĩ wa Ngai o harĩa tũrũngiĩ rĩu na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio na nĩ tũkĩrahagĩre wĩrĩgĩrĩro ũrĩa twĩnaguo wa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Gona tathikĩrĩria na gĩthũngũ. Therefore, having been justified by faith, we now haha nĩ tũkoragĩria andũ othe no reke twarĩria arĩa matuĩtwo athingu arĩa mahonokete. Akorwo mũndũ mũhonokie nĩ Mwathani-rĩ, listen. Therefore, having been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, through whom also we have access by faith into this grace in which we stand and rejoice in hope of the glory of God. Wow. Okay? Nĩ atĩ ithuĩ-rĩ andũ arĩa tũhonoketio-rĩ ũhonokio witũ ti wĩira wa kana tũrĩ na indo kana tũtirĩ na indo. Nĩ Ngai ũtũtarĩire ithuĩ agatũtarĩra we mwene atĩ nĩwe ũtũtuĩte andũ arĩa atuĩte athingu, nĩwe ũtwandĩkĩte ngoro-inĩ yake tũrĩ athingu na agatũhe gwĩtĩkĩrĩka gwake. So we have peace with him. Atĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ na gũtirĩ ngũĩ na nĩguo twahunjĩirio Sunday. Na gatagatĩ-inĩ gaitũ nake access nĩ free. Free access. Nĩkĩo mahoya maitũ-rĩ ti magũka mbere ya Ngai kuga atĩ ũngĩona tarĩ wega. Ngai nĩonete nĩ wega
atutua thingu acoke atuhe free access maundu macio mangitauka thiini witu muturire uria tuturaga thiini wake onoko giki twetirwo thiini wake ukwambiriria gutucanjamura turi ithuiki twageria ona twathi kuhoya ri woya moko maku kuhoya ukamba kuyurwo ni ngatho ta cia ithaa rimwe alright kana mathaa meri magucokia ngatho tondu kuri andu ingi ni undu wa consciousness ya mehia ri iria Satan atumaga tukorwo tuhane ta turariganirwo ati ni gukwirwo twakwirirwo nigetha tuoherwo na ni kuriukirwo twariukirwo nigetha tutua thingu maundu macio meri manyitana thiini witu matauka ri mundu ni agiru no kuyurwo ni ngatho magogona maitu ni magucokia ngatho riu igongona ria twina rinene muno na nigu njonete andu makira atiri thondeka handu auta hari urithiaga mbere ya Ngai nigetha witikirike nduretikirika ni auta yaku uretikirika ni undu weria ya mutharaba na guthikwo na kuriuka gwa Kristo Jesu na igongona riu rigokariga gukora rigagutarira kuoherwo kwa mehia rigagutarira utuo muthingu ningi urio ni mundu o wothe kundoraga ugutwiraragira mahinda maya no ngwire atiri muru na mwarithe itu ni undu ucio ri ni ru uria tutwitwa thingu ni Kristo Jesu ri na ni tuhetwo uhoro wa gutwika kugia na peace na Ngai ri let us stand in that ni tutikire ati niguo kuri ati ni tuiguithanitio na Ngai ni tu celebrate uguo ni tutwike conscious of that to gutiri kindu kiuru ta mundu mutire wira ucio wothe agacoka kahana ta mundu muriganire kana mundu muriganire ndeto icio ani kio bururi witu wina thina tondu makanitha maingi matiretekira kuhunjia horo wa uria gwikikite in fact ahunjia aria magikorwo magitwirorera ni turahitia muno kugeria gwethera andu indo marori matenda na kurathimithia andu na ni ndiriga ni uru no uhoro wa gukuuka maitho maitu kuhinguka kuhota guthererwo ni utheri wa kuona wira muthaka muno urutetwo mutharabaini na urio umite naguo na kuriuka kwa Jesu. What that means ni ati turi ciumbe njeru. Amen. Turi andu eru. Turi andu matarirwo thingu ni Ngai. In fact gututhomeire thiini wa Akorintho wa 5:21 hoigire atiriri actually Ngai agucikaga riri atua uria toy wehia atwike wehia ni witu nigetha Ngai aceme nikiriria okimiririe gututua ithui o uthingu wake. Praise the Lord. Ogwo gukuite ni chaitu nigetha atuthiurukio guo tukiriuka ri kuriuka naguo twacea mutharaba na twacea kuriuka. Praise the Lord. Iyo elimu ingiaga kuhunjio makanitha-ini maitu kana tukurathanira atia kana tukwira Kenya atia kana tukwira East Africa atia ni wira wa tuhu atangikorwo ni tuguhinguka maitho maitu tuone wira muthaka muno wa mutharaba tuone wira wa kuriuka twambiririe gucerekea thiini wa Mwathani Jesu na kwambiriria kuyurwo ni hinya riu hau ni ho ngihoya hau ni ho ngitikiria bururi witu hau ni ho ngiumira wina ucamba oima hau mundu urahoya no the righteous of God. Amen. I am the righteousness of God in Christ. Amen. Gutiri kindu kiega ta kuhota kurugama uguo ni ndu wa kirikaniro gikieru ni uhoro wa ndiwe no tutinde ha ndirakwira uhoro ndi wiciragia ngaigua ta ingienda handu mithenya iri nyitithanio guo itagutuka twambe tugie na kigoco kimwe gya gucokeria Ngai uri twinaga atiri ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe ona ru rungi guthi tugenda ngatho ici ndacituma tondu wa wira turuteirwo wa mbere kiroho-ini tugathondekwo tukagiririo mbere ya Ngai ati tiga Isaia urigaga ati we ni agukua ithuĩ actually ni gukua tukuite na tukariuka na tukariuka ni hamwe na muru wa Ngai nigetha riri wake ri utwirire ni atuitwo mugai na twathoma hangi riu Aroma 8 ati na ithuĩ tugatuo hamwe nake agai. Wow. Tugicikiria hau riu ici tugucokeria Ngai ngatho muno tondu wa Julia Kamau arauga rithiti ni igiri. Wow, rithiti ni igiri true. Rithiti ni igiri ya kuoherwo we nayo ndinayo ya kuriuka na gutua muthingu we nayo ndinayo. Amen. Ndukarandu ha ni mundu atumanagira ngomo ko igatiriri ngoma ni erwo tutire thire tondu ndina rithiti cigana igiri. Thank you Julia so much. Andu aingi me mokite kuona
kiundu giki kinene muno kia Ngai kia ati ni twikitwo wega. Let me tell you something. Gutiri revelation egi guna mundu. Tondu matuko maya kwina maundu maingi marario. But there is a particular revelation of the justification. Ndakwira Martin Luther ngithoma athomire hau. Na ari mufia. Akiumiria. Wow. Okay? John Wesley aujirio hau. Liria justification ya kuringa as a revelation. Wonaga Ngai na njira ingi. Ugakora nake kai Ngai ari mwega ati. Kai Ngai ari mutugi ati. Kai Ngai ari muhokeku ati. Na niguo Ngai nake arenda wone. Wa murora wageria guthima wihokeku wake. Ucio ukona ndurathira. Wageria guthima wega wake. Ukona ndurathira. Nikio tuhunjagia ithuĩ githomo gitagwo grace. Tondu iyo niyo grace ya Ngai nature yake. Ni ta andu atuhitite agatutengeria agatunyita agatuthiurukiria. No kana mwanake wetagwo prodigal son. Wokite na maundu make ati ni aguka na dini yake kuga uria arikaga atia. Mariguanaga na ithe. Ati ni hitite iguru na ngahitia kuri we ithe akimukunikiria no tugi wake akimuhe uguo niguo Ngai atwikite thiini wa guturekera na thiini wa gututua thingu gutuo muthingu justification is such a miracle. Na no ndimuhoe study this, learn this, understand this nigetha tutigaikare ndumaini ringi tugunitwo na njira na tutigathie kwa Ngai, tutigathie kwa wega wa Ngai, tutigathie kwa utugi wake, tutigathie kwa wega wake. Na ndugathitũrwo ni mundu rakwira kiguo giki niwe giukiire. Ni ndakwira na ni watuthomera Jesu niwe ukite tikiguo. Izi ngige ona ino corona. Corona ni aguku thene na guku thene kuri maundu maingi muno. In fact Jesus igire atiri in the world there are many tribulations. Maundu macio maturaga kuo. Be of good cheer. But be of good cheer. I have overcome. Because I am the focus. Wow. Amen. Wow. Jesus, I'm the focus. That. Look unto me. Amen. No menya Petro riria eritwo ni Jesu okire maini akabiria kurora maundu corona ki akiambiria gutonyera ni kurora ki maundu no ndiria arorie Jesu. Wow. Jesu niwe wamugucirie akimuruta. Amen. Tondu uikarite urorete Jesu na umuonete toguo turoiga ati he is the new embodiment ya justification na embodiment ya gukenga guothe kwa Ngai. Wa muona uguo ona ni guikara kiuma kigima ucokageria Ngai ngatho ni ndu uria Ngai mwega. Hallelujah. Mwathani Ngai tukore gucokeria ngatho ni tondu wa ritwa ria Jesu riria umuhete ritwa inene muno gukira maritwa mothe ona maraika ningi ucio akengete no kengi munene muno uria uri ku iguru. Mwathani uria umuhete we ni undu wa wira uria arutire wa mutharabaini agituonera uhoro wa kurekerwo na agatuonera ona uhoro wa gutuo andu athingu na nigetha ithui andu aria tuturaga thiini wa Kristo tuture tugunitwo na tuthomakaga hamwe nake ona turi Ngai hamwe nake. Ni ndahoya ati kanitha wa Kristo uria we thiini wa bururi wa Gikuyu ni ukwambiria gutaukwo ni maundu maya mautugani munene muno wa Ngai. Revelation ciothe cirigane na justification na utugi wa Ngai ciambiririe gututhuka andu makimenyaga Ngai uria utuaga andu athingu ni undu wake we mwene akimatheragia na utheri na utheru uria utangigarurwo na njira ingi wa thakame ya Kristo Jesu. Akerutira igongona Ngai we mwene. Praise you Lord. Ati ukerutira igongona riaku nigetha tutue ithui athingu na ithui tugagituika athingu toria utanyite. Tugucokeria ngatho gukorwo kwi mundu murwaru ntwamwathiriria hona we murwaru twagwathiriria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Gukorwo ku mundu ragiika ni undu twagwathiriria utheri wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Twathiriria hinya wa Ngai ni twumagaria urokumirira maundu-ini maku mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Twacokia ngatho twarathima ritwa riaku ni undu wa ritwa ria Jesu mwathani witu. Amen. Amen. Tukinya huwa-ini wa muthe twacokia ngatho ni gutuhe kanya ga gukorwo hamwe nawe. Tugacemania Sunday thaa 10 na Ngai akurathime ugie na kiumia kiega muno. Ungikorwo na kiuria no ukiandike hau thiini wa YouTube kana thiini wa Facebook ni tugukiona. Na ungikorwo ni warathimwo undu ungienda guturathima na ithuĩ na kurathima wĩra uria turutaga financially, you are welcome. Contact us aria na ithuĩ thiini wa inbox nigetha tukwire uria ungituika kirathimo harĩ ithuĩ. Okinya rĩrĩa tukona na kiumia kiu kingi tuiga mwathani Ngai akurathime. Amen. Amen. Amen.